Andũ nĩ mamũrirwo. Angĩkorwo Mary Lincoln nĩ aramũrirwo gũtuĩka reverend, gũtirĩ mũndũ ũtangĩamũrwo. Of all the people, Mary Lincoln thaa ici nĩ reverend. Atĩ rĩu Mary Lincoln nĩ arĩitagĩrĩria andũ. Eh? Eh? Nĩ arĩitagĩrĩria andũ maguta, anointing oil. Hey, Mary Lincoln, Mary Lincoln nĩ arĩrathimaga nginya arũme akamaigĩrĩra moko. Hey, mũgatuonia ũhoro andũ aya. Rĩu ũcio nĩ mũthure. Eh? O ũrĩa ũmwe wĩrĩga gũtirendi mũthenya ũngĩ kana ũrĩkũ. Mary Lincoln thaa ici nĩ reverend. Reverend, reverend. Atĩ rĩu nĩ mũthingu biũ biũ biũ. Of all the people, atumia, yani rĩu nĩwe mũtheru rĩu. Eh? Mũtheru Mary Lincoln. Hey, andũ nĩ mamũrirwo, andũ nĩ makunũrirwo biũ. Nĩ gũkunũrwo njigua makiuga gũkunũrwo, itoĩ nĩ gũkunũrwo kĩ.